Nĩkĩ nĩ mũgiro? Nĩ mũkwenda kũrĩo nĩ mũgiro? Nĩ mũkwenda kũrĩo nĩ mũgiro? Ndamũthaitha, mũgũnda ũyũ wa Mau Mau, ona tũngĩkorwo twĩna nyota ya mĩgũnda atĩa, kaba mwaitũ tũrute mĩgũnda tũheane, no mũgũnda wa magongona ma Ũgĩkũyũ, harĩa harĩ kĩrĩrĩ gĩa atumia arĩa makuagĩra Mau Mau irio, harĩa harĩ nyũmba ya Jomo Kenyatta atanatuĩka president witũ, harĩa harĩ nyũmba ya Mbui wa Koinange, nĩ haha harĩ nyũmba igĩrĩ, ya Kenyatta na Mbui wa Mbui wa Mbiũ Mbiũ wa Koinange, harĩ kĩrĩrĩ gĩa atumia arĩa makũrirwo nĩ Mau Mau na magĩitwo nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ahũrũi a mbara ya Mau Mau. Mũgũnda ũyũ warutirwo 1958 nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ ndarĩ mũkĩgu. Akĩruta mũgũnda ũyũ, akiuga mũgũnda ũyũ nĩ ahe andũ a Mau Mau nĩgetha thakame ĩrĩa yaitĩkire haha ndĩkanatũgie. Gathoni wa Mũcomba ndegũtuĩka ũmwe wa arĩa mekũrũga Ũgĩkũyũ wa Kenya. Na ndĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a na ndigwĩtĩkĩra mũgũnda wa wa njara citũ ũhumbe kĩrumi. Nĩ mũkwenda kĩrumi? Niĩ ndĩ ndarega kĩrumi. Kwoguo okorwo nyũmba nĩ irakwo, ndĩramerire mathiĩ Ngewa kwĩ mĩgũnda, mathiĩ Komathai kwĩ mĩgũnda, mathiĩ Gĩthĩra kwĩ mĩgũnda, no mũgũnda wa Mau Mau ũtigĩrwo aciari aitũ meke ũrĩa Ngai amarathimĩire meke. Na wona maka kĩa hinya ngũkũnja moko njĩtane kũrĩa njĩtanaga Ngai akandũĩrĩra. Haleluya! Njĩtanaga makamomoka. Haleluya! Njĩtanaga makaira maita matano ma ũrĩa mairĩte. Haleluya! Njĩtanaga magate kiro ikũmi. Haleluya! Yes, matirutĩte ngatũ nĩ mekũruta nga tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩtwaiguithanĩria? Cibũ ũthiĩ wĩre arĩa marabanga ũhoro wa mĩgũnda, ndoiga mũgũnda wa Mau Mau ũtiganwo naguo. Menda mĩgũnda mathiĩ, kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ndĩna mabu ya gũkũ, mĩgũnda nĩ mĩingĩ kũrĩa Ngewa, kũrĩa Komothai kwĩna mĩgũnda, Gĩthĩga kwĩ mĩgũnda, kũndũ gũtarĩ mĩgũnda no Ikinũ, No gũkũ Gĩthũngũri menda mĩgũnda nĩ mathiĩ kũngĩ no a Mau Mau hapo ni kanyanga kanyanga ba. Nĩ mwetĩkĩra? Nĩ mwetĩkĩra? Anake akwa nĩ mwetĩkĩra? Nĩ ndĩ ndamũhenia? Nĩ ndĩ ndamũhĩngĩca? Bas. Ona kũrĩa Warũhiũ kwĩna mũgũnda wa 45 52 acres. Mangĩenda gwaka nyũmba rĩ 52 rĩ githĩ to moe kũu? Bas, lakini hapa hapa hapana. Maneno ya Mau Mau mimi hiyo nimeshika hivi. Okorwo kĩu nĩkĩo gĩgatũma ndikanathurwo rĩngĩ mũteti, mimi niko tayari. Okorwo kĩu nĩkĩo gĩgatũma ndika aya nĩ inyuĩ mwĩna kura? Nĩ inyuĩ mũtuaga ũhoro? Ona no inyuĩ mwanyingĩririe. Na rĩu acio mararia kũrĩa Bunge makiugaga atĩ oh, she will never be elected again. Acio Agĩkũyũ mararia ũguo. Nĩ mũramaigua? No na niĩ ma ya Ngai ndĩramarĩria gĩthũngũ mbunge ona niĩ ndĩreinamĩria. Niĩ nĩ mũraiguire ũrĩa ndĩraria gĩthũngũ? Mulisikia hiyo gĩthũngũ? Eh, mi naongea Kiingereza. Rĩu thikĩrĩriai, bara ĩno itũ ya ya Upland Gĩthũngũri Road nĩ ndĩku? Nĩ ndĩku? Nĩ ndĩku? Korwo thirikari ya Ruto ĩrĩa twathurire nĩ ĩtwendete rĩ, priority yao nĩ gũka gũtwakĩra nyũmba ĩ kana kũrĩkia bara? Reke twarie ma. Nĩkĩ kĩa bata? Ĩ? Nĩkĩ kĩa bata? Nĩ bara na thibitarĩ. Kana tiguo ĩ? Koguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, tiga gũtũhinga maitho na nyũmba. Amba ũtũrĩkĩrie project iria warũgamire harĩa bara ũgĩtwĩrĩra wĩ ngari igũrũ. Ithe tiguo? Oh, waiga mũtikomaga nja? Oh, mũtikomaga nja. Koguo inyuĩ mũrenda nyũmba ciambe cieterere. Barabara yambe ĩrĩke. Thibitarĩ yambe ĩrĩke. Nĩ aigana maraiga ta Gathoni? Ta reke nyone na moko. Oh, good. Atĩ ndũĩ? One ngari ĩrĩa ĩgeraga kũ? Haya, rĩu gĩthikĩrĩriei. Ngĩcoka ngĩongerera harĩ barabara na thibitarĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha atumia aya aitũ matindaga gũkũ na twana aya matige kũũrũra mũno-rĩ, tũngĩaramia theko ĩrĩa ya Gĩthũngũri tũmĩake na ngoroba ta igĩrĩ-rĩ, githĩ tũtiatwara anake na atumia aingĩ kũrĩa? Kana tiguo-ĩ? Ngĩmera atĩrĩrĩ, priority cia Gĩthũngũri nĩ cigana? Ta rorai njara ithatũ. Ya mbere, bara ya ya magomano gũthiĩ Nyambarĩ Uplands nĩguo. Ya kerĩ thibitarĩ ĩrĩkio na ĩhingũrwo. Gatatũ twakĩrwo thoko ya Gĩthũngũri. Ndĩ sawa kana ndirĩ sawa? Nĩhĩtĩtie? Rĩu rĩ, rĩu ndaigua imeni iria ciĩtua imeni atĩ nĩcio cimwĩraga nũ mũgũthura gũkũ rĩ, iroiga tũgoka tũgathiĩ Gĩthũngũri kũhingũra kũhingũra affordable housing gatumia kau geke ũrĩa gegwĩka. Mũtimere ti gatumia nĩ inyuĩ. Nĩ niĩ kana nĩ inyuĩ? Nĩ inyuĩ mwathurire? Rĩu ta imagine mũndũ akĩnjĩta gatumia ma ya Ngai, githĩ kũu ti kũnyarara? Githĩ ti kũnjira? Ũguo nĩkĩo ona mareka maũndũ matekũnjĩra tondũ nĩ maranyarara. No kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, ndũkananyarare kĩndũ ũngĩenda gũtue. Ũngĩkorwo no wende mũtumia mũthaka ta Gathoni rĩ, ndũkamũnyarare. Hallelujah. Ũngĩkorwo no wende mũirĩtu waku ahane ta Gathoni rĩ, ndũkanyarare ũ. Kana tiguo? No wende mũirĩtu waku kana mũtumia waku atuĩke MP? No no ũthũre? Bas tigana na Gathoni angĩkorwo no wende. Nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte ndũkanamene kana ũnyarare kĩndũ ũngĩrirĩria gũtue gũtuĩka. Rĩu niĩ mũndũ ũkũnjira anjambie nĩ sawa. Na ndameria manjĩte marĩtwa marĩa mothe mekwenda kũnjĩta. Anga wa Karinda, anga wa Gakũbia, anga wa ũ. Ũrĩa marenda kũnjĩta kĩmama, eh? Kĩ understanding. Ũkĩrĩa marenda kũnjĩta, niĩ rĩ, nĩ mwanjĩtĩkirie na mũkĩhe kura cianyu. Na ndigetĩkĩra gũcaina handũ ndĩramenya nĩ mũrahatĩrĩrio Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ndigetĩkĩra. Onokorwo magoka mandute moige nĩ manduta gũkũ kĩama kĩao, mandute. Niĩ nĩ njũĩ ingĩcoka gũkũ, ma ya Ngai no mũnjokie. Nĩguo kana tiguo? Ii? Tondũ nanga na mwaringĩrĩirio nĩ mũndũ mũthure? Githĩ ti kwenda kwanyu? Hena mũndũ ũranyandĩkĩire ka message aranjĩra atĩrĩrĩ, mama wasikutustue, tulikuchagua kwa raha zetu na kupenda kwetu na bado tunakupenda. Ngĩigua ndacicĩka ma. Ngĩigua ndacicĩka. Ona ndambambatĩra no ngũthiĩ na igũrũ. Asanteni sana. Rĩu mũndũ ũroka haha na ngari ekĩrori igũrũ kana ngari-inĩ iria cia cia campaign oke kũmwĩra atĩ oka kũmũteithia atambĩte gũtwĩkĩra maũndũ macio matatũ tũtiranyegenyũka. Nĩ twaiguithanĩria? Na mamũrehera mbia mbere rĩ, mũkarĩa. Mwerwo mugĩrĩrie Gathoni rĩ, mũkamba muoe mũcoke mwakinya Gathoni kanyu goka rĩ, mũkainĩre Gathoni nĩngwenda. Ona harĩa ũngĩkwĩrutanĩria mũno haha ekwendaga ndĩmuone. We DJ wetie gũtũtwara magerio-inĩ twĩ hakuhĩ na kwa DC twahota kũnyitwo. Rĩu reke ndute wĩra wakwa ndoka kũhingũra bara ĩno.